Kanitha ndũngĩkorwo ho hatarĩ na mũingĩ, na ateti matingĩkorwo ho matarĩ na andũ a gũtongoria. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtongoria kuma mwena wa Juja, rĩtwa rĩake nĩ Lucas Mwaura, mũtongoria wa kanitha kuma mwena wa Juja. Nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria maũndũ matiganĩte. Karibu sana. Thank you. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ Inooro TV. Na ndĩ mũkenu. Ndakena mũno nĩ kũigua wĩ mũtongoria wa kanitha, na no nyende kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga atongoria amwe makauga ateti matikanarange kanitha kwaria ũhoro wa ũteti? Njĩra ĩyo no ũmĩrore na njĩra igĩrĩ, tondũ onao atongoria no makinya handũ makatuĩka nĩ megũthiĩ makaria maũndũ matagĩrĩire kanitha-inĩ, na nĩ kĩu nĩ kĩgongona gĩtheru kĩa Ngai, na nĩkĩo gũkinyaga hamwe twĩ atongoria a kanitha tũkona gũtiagĩrĩire rĩngĩ andũ gũka manjie kũrehe maũndũ ma ũteti thĩinĩ wa kanitha-inĩ. Na mwena ũngĩ no tũnyite tuge atĩrĩrĩ, ona ithuĩ ta kanitha arĩa tũkoragwo kuo twĩ ta atongoria, nĩ twendaga tũkorwo na ũtongoria mwega thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Koguo naguo kwĩ andũ angĩ ningĩ tũngĩtĩkĩria marie ũhoro wa ũteti thĩinĩ wa kanitha. Koguo kũringana na ũrĩa mũteti ekuĩte na ũrĩa mũteti arathiĩ akĩhunjagia, tondũ kwĩ andũ mathiaga makahunjia thayũ, kwĩ andũ matahunjagia ũhoro wa makaya kũhunjia thayũ. Koguo ithuĩ twĩ ta atongoria a kanitha tũkenda andũ megũka thĩinĩ wa kanitha makaria ũhoro wa thayũ, makaria ũhoro, onokorwo mũndũ ekwaria ũteti, akaria ũhoro wa kĩoneki, no ti kũhũra mũteti ũrĩa ũngĩ, tondũ onake ũcio rĩ no ũmwe witũ thĩinĩ wa kanitha. Tũririkane mũndũ ũgwĩtwo Winnie Rose atĩrĩrĩ, andũ othe twĩ nao rĩ, gũtirĩ handũ mũndũ atathiaga mũthenya wa kiumia kana mũthenya wa njuma kũhoya Ngai. Koguo mũndũ wothe nginya ateti rĩ, onao no tũmete nĩ akristiano, no tũmete nĩ mathiaga gwa ithĩramu, no tũmete kũrĩa guothe mũndũ athiaga. Koguo rĩ, mũndũ wothe e thĩinĩ wa kanitha e mũciĩ, na nĩ mwĩtĩkĩrie gũkorwo e mũciĩ, no ũrĩa mũndũ egwĩkua rĩ, nĩguo ũtũmaga ũigue kanitha ĩkiuga aca, nginya hau nĩ twarega, tondũ rĩrĩa andũ megũthiĩ makarehe mbara kanitha-inĩ na gĩkongoni kĩa theru rĩ, na Ngai witũ nĩ wa thayũ rĩ, mbica ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩtarĩ njega. Koguo ngathaitha atongoria aitũ wao tũhunjie thayũ. No maita maingĩ ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa atongoria acio moka thĩinĩ wa makanitha rĩ, maita maingĩ matiũkaga tu o kanitha o gũka o ũguo. Maita maingĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩmetha, hihi twĩna harambĩ thĩinĩ wa kanitha na nĩtweta atongoria aya, tondũ ona mũndũ arũgama nĩ augaga niĩ nyendagia thũkũma handũ hana. Atongoria marũgama hihi gũkĩruta wĩra wao na nĩ ithuĩ tũmetire, tũgakorwo hihi tũtirakenio nĩ ũhoro ũcio. Ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa tweta atongoria thĩinĩ wa makanitha matibatiĩ kwaria ona hanini? Rĩu hau nĩho Winnie Rose ndagweta ũhoro wa maũndũ merĩ, tondũ kanitha nayo no ĩrenda gwĩka project ciacio, no ĩrenda gwĩka maũndũ matiganĩte ma kanitha. Koguo rĩngĩ nĩ gũkorwo na harambĩ na nĩ megwĩta mũteti, na nĩũĩ mũteti oka, o ta ũrĩa mũhunjia athiĩ arũgama aragia kiugo kĩa Ngai, onake mũteti arũgama no nginya arie maũndũ marĩa marahutia ithuĩ twĩ ta Akenya, tondũ Akenya ona acio andũ me thĩinĩ wa kanitha nĩ Akenya maikaraga bũrũri ũyũ. Koguo nĩkĩo ndaiga atĩrĩ, gũkũringana na ũrĩa mũteti egwĩkua. Koguo niĩ ndionete hena ũru ona ũmwe gũkorwo tũgĩta andũ ateti thĩinĩ wa kanitha gwĩka harambĩ. No onayo kanitha rĩ, no no ĩkwenda ĩmenye atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa tũrathiĩ ũhoro wa gwĩka harambĩ rĩ, tũtirathiĩ ũhoro wa kũ exploit kana kũhũthĩra mũteti, tondũ nĩ atuĩka nĩ mũteti. Wakinya handũ ũgakora mũteti Sunday ĩmwe ena kandi 23 cia kanitha, na no handũ hanini, tondũ nĩ arendeka oke na ihenya arute kĩrĩa enakĩo. No rĩrĩ, tũthiaga kanitha-inĩ tũkaruta indo iria tũraruta ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Koguo rĩ, ona tũkagarũra ngoro ciao, twĩ ta arĩithi atongoria a kanitha, tũrĩ arĩithi a ngoro ciao, ona arĩithi a ngoro cia andũ arĩa twĩtĩirwo. Koguo rĩrĩa tũrathiĩ kwaria ũhoro wa kanitha na twaria ũhoro wa ũteti kana twaria ũhoro wa bũrũri rĩ, kanitha nĩ yagĩkorwo ĩrũgamĩte handũ, ĩgakorwo tugaga na gĩthũngũ neutral, na nĩ gũkorwo ĩkĩrora mĩena yerĩ, ũhoro wa positive na negative ũrĩa ũkũ affect mũteti ũcio. No ti ũru ateti gũthiĩ kanitha-inĩ hĩndĩ ya harambĩ, na to ũru ona kũgweta ũhoro wa ũteti, no ũgwete positive way. Okay. Wĩtigĩrĩte Ngai. Andũ aya othe a memba a kanitha rĩ, nĩo a Kenya arĩa tũraria ũhoro wao, na nĩo maratinda makĩririkanio maita maingĩ makeyumĩria nĩgetha magathurane. Mbere ya gũthiĩ kwĩyumĩria rĩ, nĩ twĩrĩgĩrĩire gũkorwo kũrĩ na campaigns iria cikũrugũrio officially hihi ica ikuhĩ, na no twende kũmenya ũrĩa a Kenya, we wĩ ta mũtongoria wa kanitha, mũkristiano mũkenya abatiĩ gũkorwo akĩamũkĩria atongoria na njĩra ĩrĩkũ, ti thĩinĩ wa kanitha na kũu nja, abatiĩ gwetera mũtongoria na njĩra ĩhana atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo Winnie, nĩ wagweta ũhoro wa gĩthurano, nĩ wagweta maũndũ ma kuoya kura na kuoya ibandĩ. Nĩ wega kanitha ĩkorwo ĩ raini ya mbere kũhũra campaign ĩyo, tondũ thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai twĩragwo atĩ gũkena nĩ ateithũrani, tondũ magetwo ariũ a Ngai. Koguo angĩkorwo nĩ tũrahunjia twĩ kanitha-inĩ ũhoro wa gũkorwo nĩ tũrateithũrana rĩ, na nĩ twakinya nĩ hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, na nĩ tũrenda kanitha amemba ayo magakorwo maganda gũthiĩ gũteithũrana gĩthagathano kĩrĩa kĩrĩ haha rĩ, koguo no nginya kanitha ĩkorwo ĩ raini ya mbere gũkorwo nĩyo ĩrahunjia ũhoro wa gũthiĩ gwetha kura, na nĩgetha nĩcoke ĩringĩrĩrie andũ arĩa marĩ acio amemba ayo gũgakorwo nĩ magathiĩ matuĩke nĩ mekũ participate kana nĩ megũtuĩka a gũikia kura nĩgetha magateithũrana andũ aya, tondũ macio nĩ maandĩko. Koguo nĩ ta watho ũheanĩtwo nĩ Ngai, indirect or indirect, direct, atĩ nĩ wega gũthiĩ gũteithũrana gĩthagathano gĩkĩ. Koguo rĩ, thĩinĩ wa kanitha ona nja wa kanitha, ndĩ ta mũtongoria wa kanitha ndĩna responsibility kana ndĩna jukumu ĩyo ya gũtũma andũ kũmaringĩrĩria, na to kũmaringĩrĩria ona kũmathaitha nĩ tũthiĩi andũ aitũ tukoe kura. Nĩ wagweta ũndũ ũmwe wauga atĩ ũcio mũtongoria ũcio mũkenya ũcio ũcio wĩ kanitha nĩwe ũbatiĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kambĩini ĩrĩa njagĩrĩru. No maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ nja wa kanitha ũgakora andũ acio mwena wa nanja, hihi hĩndĩ ĩrĩa mona atongoria acio rĩ, makoragwo makĩmona na muonere wa kũruta kĩndũ kĩnini nĩgetha amũtuĩre itua kana nĩ akamũtua mũtongoria. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ a Kenya arĩa magathurana mabatiĩ gũkorwo makĩrora kuma hihi kũrĩ mũtongoria ũrĩa twetereire, na to thĩinĩ wa ti thĩinĩ wa gĩturwa kĩrĩa kĩnini mũno kana kĩrĩa kĩnene mũno, thĩinĩ wa iturwa ciothe iria igathuranĩrwo? Rose, ũndũ ũcio nĩguo ũrahinyĩrĩria bũrũri ũyũ witũ mũno, na ũkĩhinyĩrĩria bũrũri ũyũ witũ nĩ atĩ ngũheana example, rĩrĩa ũkuona wĩna mwana wathi wamwĩra wathi weka ũũ nĩngakũhe gĩkĩ, that's the start of corruption. Nĩkuo tũranegana ũhoro wa corruption, nĩ kana wanjia gũkora koguo kana kau gegũkora koĩ gũtirĩ ũndũ no ũmwe kangĩka atĩ hatarĩ na kĩndũ kĩrĩa karĩheo thutha-inĩ. Ĩyo nĩ hau nĩho corruption yanjagia. Na ũndũ ũcio wa gweta nĩ ũkinyaga nao andũ aitũ kũrĩa nja, wakinya handũ ũkerwo atĩ aingĩra irima no nginya atige guoya, wakinya handũ atĩ wĩ mũtamũteti waingĩra handũ harĩa anake magakwĩra nĩ ũgũtiga wacina kĩni, wathiĩ handũ hangĩ mwaria na andũ magakwĩra nĩ ũgũgĩtiga soda, maũndũ ta macio, tondũ nĩ twamenyerire culture kana ũndũire wa gũkorwo atĩ ateti no nginya makorwo mena indo maraheana. No nĩ wega tũhunjie na nĩ wega andũ aitũ tũgarũrũke, tũmenye atĩ korwo tũrĩthuraga atongoria na kĩrĩa akũhete tũrathura kũringana na ũrĩa tũhũnĩte, no tũtirathura na meciria maitũ. Koguo nĩ wega Winnie Rose tũthiĩ tũthure atongoria na meciria, tũcũthĩrĩrie nĩ ũrĩkũ ũngĩteithia bũrũri, nĩ ũrĩkũ ũngĩtwarithia bũrũri witũ na mbere. Na mũsimamo ta rĩu tũngiuga wa kanitha kana njuge mũsimamo wakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũtige ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ tũgũthurana na icio tũraheo, na rĩngĩ ona mbeca icio rĩ nĩcio tũranegenera gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩna corruption, kwĩna corruption, ũkona nginya mũtongoria witũ wa bũrũri nĩ aingĩririo karima atararĩ wa kũingĩra. No nĩ tũgwĩtĩkĩra ũrĩa tũrathiĩ na mbere maũndũ nĩ megũthiĩ macenjetie, no kũringana na ũrĩa ithuĩ tũkũrũgama na tũkorwo tuge atĩ I'm the first to be counted to bring change. Muonere ũyũ rĩ, rita rĩa mbere ndũkoragwo ũrĩ wa aya magathurana, maita maingĩ ũkoragwo wĩ a athurwo atongoria aya marenda itĩ o kuma kĩa igũrũ o nginyagia kĩrĩa gĩthĩ makĩria. Ũkona hihi makĩyumĩria handũ ha kuonania maũndũ marĩa mangĩkĩra andũ, kana handũ ha gũkora barabara nĩ thũku mamũthondekere, ũkona hihi nĩ arahiũha gwĩta gĩkundi kĩa atumia nĩgetha akĩhũthĩra kiugo kũmateithia, no nĩ ta kũmagũra na mbeca nĩgetha magakorwo makĩmũthura. Na rĩu tondũ hihi hĩndĩ ĩrĩa atumia aya metwo matingĩkorwo magĩkĩrega mbeca iria maraheo rĩ, nĩ ũkuona ta thĩinĩ wa rita rĩrĩ tũngĩaria ũhoro wĩgiĩ atongoria na kũheana mbeca ici cia kũhakana cia mahaki? Winrose, ũndũ ũcio nĩ tũkũra tũgĩkĩrĩra mũno, na twanjie o kanitha thĩinĩ na tũthiĩ matũũra-inĩ tũhũrane na ũndũ ũcio, tondũ ndagĩka ya mũico thutha wa kũra mũndũ ũcio gũcoka athurwo ahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno. Koguo aingĩra gĩtĩ kĩrĩa twamũhe twĩ ta a Kenya, athiaga akamba gwĩcokeria nĩgetha acokerie loss ĩrĩa athiĩte. Koguo tũrĩnegenaga na tũkaiga atĩ tũtirekĩrwo maũndũ kũrĩa macinani, gũtirĩ development ĩroneka, tondũ mũndũ ũyũ areciria kwamba gũcokia mbeca ciake. Koguo aya nĩkĩo mathiaga magatuĩka tempted kana magatuĩka nĩ maraingĩra thĩinĩ wa maũndũ matagĩkorwo makĩingĩra, magakinya nĩ gwĩthondeka bara, mũkaigua nĩ gathondekirwo bara, no bara yathondekirwo maratathi-inĩ no ndĩathondekirwo ground-inĩ, kũrĩa gũtiathondekirwo bara, tondũ mbeca icio mũndũ athire mbeca nĩ 15 milioni akĩamba agĩcokeria acokeria hathara ĩrĩa athire. Na hau nĩho ndĩrathaitha na ngathaitha wa Kenya wenzangu atĩ Ũhoro tũrore ona tuoka twaheo mbeca tondũ nĩ tũrĩkĩheo na nĩ megũka matũhe na nĩ mokĩte na nyingĩ, nĩ tũrore nĩ mũtongoria ũrĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũthura ũrĩa wĩna kĩoneki gitũ kĩa rũciũ gĩa itũra rĩrĩa tũrĩ nayo, kana nĩ president, kana nĩ governor, kana kũrĩa kũngĩ tũrathiĩ gũthura. Na to itĩ iria cirathuranwo, kũrĩ itĩ ingĩ cikoragwo cia gwĩka interview, na nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo public participation, atĩ nĩ tũroka nĩ tũgakorwo atĩ nĩ gũkorwo na cibũ ũrendekana itũra rĩmwe, na nĩma nĩma arĩa mekũ apply nĩ tũrametha andũ a itũra. Mũndũ ũcio apply hau, mũndũ ũcio gũtũra athiaga irabu kũngania mbeca etongie, agĩthiaga kũrĩa kwendagio cang'a handũ anine. Koguo nĩ tũkoragwo na thĩna mũno. Koguo to thĩinĩ wa ũteti-inĩ, ona thĩinĩ wa atongoria ũrĩa tũragĩa naguo wa ũrĩa twetaga tene provincial administration, no tũrore andũ arĩa mategũthiĩ gũtũtwara thĩinĩ wa thĩna-inĩ ũcio. Ona to kũu, ona kanitha-inĩ nĩ tũrore kĩndũ gĩtagwo integrity. Kĩu nĩyo keyword ya mũndũ agĩtongoria kanitha, nĩ arorwo mĩthiĩre yake na mũrũgamĩre wake thĩinĩ wa wĩtĩkio. He handũ kuga ũkwetete harĩa ũguo ha kanitha, ũkauga kanitha nĩ wagĩrĩire nĩ kwambĩrĩria kambĩini rĩu arĩ tene na ũkorwo ũgĩtabania kambĩini hihi iria ciagĩrĩire. No maita maingĩ ũkoraga atongoria a ndini mũraria hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na kaũndũ kangĩarĩrĩrwo. Ũguo nĩ kuga kanitha ũgũbatara gũikara ũkirĩte hĩndĩ ĩrĩa tũkaigua kwĩna kaũndũ ka ungumania, hihi nĩguo mũgokĩra hihi mwarie? Nĩ ihinda rĩrĩkũ mũbatiĩ gũkorwo mũkĩaria? Nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, Winnie Rose. Na mwandĩki ũmwe njuge handũ ndĩrathomire ndĩrakena mũno araigire andĩka atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo wĩ mũteti, ũngĩkorwo mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai, angĩkorwo we nĩ wĩ mũtongoria wa gĩkundi, rĩu korwo mwĩna gĩkundi gĩa atumia wĩ mũtongoria, no ũngĩ nĩ mũtongoria kũringana na ũrĩa harĩa arĩ, ona mũtongoria wa mũnanda, purpose ĩmwe, na haha ũnjĩtĩkĩrie quote na Gĩthũngũ, ĩgire atĩrĩrĩ, "The only purpose is one: to serve God's people justly and faithfully." Koguo atongoria tũrathiĩ gwetha ihinda rĩrĩ, kana atongoria tũkorwo twĩna bata nao, nĩ andũ arĩa monete ũndũ ũcio atĩ maraserve a Kenya kana maratungatĩra mũingĩ wa Kenya mena ũma, matatigĩrie kĩndũ, na merutĩre na ngoro ciao ciothe gũtakĩrĩ kĩndũ metigĩirie. Na nĩkĩo ona tũrahoya andũ arĩa me kanitha, arĩa mekũigua nĩ megũserve God's people justly and faithfully, moke tutungate bũrũri ũyũ. Thengio. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, kwĩna mĩena mĩingĩ mũno ĩna andũ matehotete, andũ marĩ na mathĩna, na ũgakora andũ arĩa mateithagĩrĩria andũ acio mena mathĩna rĩ mũno nĩ ikundi citarĩ cia gĩthirikari na ti ikundi ingĩ na ti cia kanitha, nĩ andũ manyitanĩte tu magathiĩ gũteithĩrĩria andũ acio. Nĩkĩ kĩgiragia kanitha ũgakorwo na itemi rĩa gũteithĩrĩria andũ arĩa matehotete kana andũ arĩa hihi magĩkoragwo marĩ na mawathe matiganĩte? Kanitha gũkũringana nĩ harĩa wagweta, no nĩ tũgũtwarana wega nawe. Kwĩ nĩ tũkinyaga handũ kanitha ĩgakorwo atĩ no kiugo ĩrahunja kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩrahunja kĩa Ngai. Mũndũ ũmwe mũthomi aigire atĩ kanitha nĩ handũ ha gũthiĩ kuga kiugo kĩa Ngai na nĩ handũ ha gũthiĩ andũ mamenyane. A church is a social religious place. Rĩu ũgakora kanitha ĩkĩrĩire aspect ĩmwe, ĩno ĩngĩ ya social ndĩkĩrĩire, na nĩho andũ acio mena mawathe mariganagĩra, mariganĩra kanitha ĩkariganĩrwo ona andũ acio nĩao na magĩrĩirwo nĩ kũmeciria. Ũndũ ũngĩ wini ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, he ũndũ ũngĩ ndĩramenyire, andũ acio kũmona mena wathe rĩ, tũtige kuga nĩ disabled, reke tuge atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ abled differently, tondũ rĩrĩa twaiga nĩ disabled rĩ, ta rĩu we ingĩkwĩra ume haha ũthiĩ taũni magũrũ, ũkue ũkorwo atĩ kũgũrũ kũmwe gwaku gũtirakinya thĩ, ndũngĩhota. No mũndũ ũcio nĩ ahotaga kuoya mĩtĩ yake na comfortably ekuma haha agathiĩ taũni, tondũ we nĩ abled differently kuma kũrĩ we. Koguo ona o ngenaga rĩrĩa ũkuona mũndũ agoka aketĩkĩra ũguo ahana, na oka thĩinĩ wa kanitha, na kanitha ĩgetĩkĩra kũmwamũkĩra ũguo ahana, ona ĩkamũhe wĩra wa kũruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Thank you. Ona thĩinĩ wa bũrũri rĩ, nĩ maheo wĩra tondũ nĩ amwe aitũ, na ndaiga atĩ they are abled differently, na nĩ tũrenda hau makorwo meho na Thank you. monanĩrĩrie wega. Thengio mũno. Ũguo nĩ ta kuga no marute mawĩra matiganĩte? Nĩ to marute, nĩ Thank you. marutaga mawĩra matiganĩte Thengio na mũno. nĩ marutĩte mawĩra tũrona na maitho. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka gwaku, na nĩ twamenya hihi harĩa kanitha ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩarĩria na maũndũ marĩa kanitha ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthingata, o ũndũ ũmwe na atongoria a kĩũteti, mũno makĩria kwa ihinda rĩrĩ twerekeire gũkorwo tũrĩ na kambĩini cia gĩthurano kĩnene twerekeire gũkorwo nakĩo thĩinĩ wa mwaka tũrorete. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku gĩkũnjũ-inĩ gitũ kĩa mohoro gĩa thaa 7 nginyagia gĩa thaa 3 na thaa 1 no tũkũnyitanĩra hamwe nawe. Kwa ihinda rĩrĩ thiĩ na mbere na kwĩrora Inooro TV. Nĩ njĩtagwo Winrose Wangui.